Kamiti ya ithurano na mihaka bũrũri-inĩ IEBC nĩ ĩthiĩte na mbere gwetha kĩgĩna gĩa gũgatabania gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 kũrĩa ũmũthĩ ĩkinyirie mbere ya kamiti ya Senate ĩgiĩ kĩgĩna na bajeti ya ciumia nini thutha wa kwĩra kamiti ya bunge ĩgiĩ watho na kĩhoto marabatara mũigana wa ciringi birioni 61.7 kũharĩria gĩthurano kĩu. Ũmũthĩ kamiti no kũhĩtũkĩra mũrũgamĩrĩri mũnene Marjan Hussein hithũririe ũhotekeku wa kwandĩkithia werũ aikia a kura othe bũrũri-inĩ nĩguo gũthondeka register njerũ ya aikia a kura ĩrĩ na waragania ũndũ ũmwe na kũhũthĩra ikĩro cia igũrũ cia mĩtambo ya kĩrĩu gũthũrima aikia a kura othe bũrũri-inĩ. So it is still possible there to discard the register, but it will be a policy decision which as secretariat cannot be able to make. Those are some of the options that we can be able to give the commission. If they agree that we start afresh, it is possible. Remember in 2013, we used 1 month for the purpose of enrolling. We came up with 14 million registered voters. So it is possible if, for example, and we have time. Marjan akinyanĩirie mũrũgamo ũyũ thutha wa gũthing'ĩrĩrio nĩ maseneta wagĩrĩru wa gũtabania wandĩkithia wa aikia a kura othe werũ nĩguo gũtheria register ya ihinda rĩrĩ rĩrĩ na makĩria ma aikia a kura milioni 22 ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra Akenya othe nĩ mandĩkithio na macini njerũ cia KIMS iria maratanya kũgũra. Why not just make a request to be supported to do mass voter registration from scratch? Then you will have credible voters register, technology compliant. You eliminate the possibility of you being looked at as not having conducted credible elections. We have time. Remember in 2022, we used from October to December, that period, to register a fresh 3.6 million, when you already had 19.6 million. So it is possible for us, but it's a policy decision that will require commission to be there. Ũndũ ũyũ ũrũmĩrĩire Marjan gũthing'ĩrĩrio atarĩrie gĩtũmi kĩa marongorerie kũhũthĩra birioni 7 kũgũra macini njerũ cia KIMS na gũteanĩria ingĩ 45,000 iria ciagũrirwo hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2017, ũndũ ũrĩa augire igakorwo ihĩtũkĩtwo nĩ mahinda gũkũ maseneta mendire kũmenya gĩtũmi kĩa gũkombora ũcia kũhũthĩra ũtabania-inĩ wa gĩthurano. What is the merit of procuring and buying the kits? Is there a technology that can lease in state and then leverage on this law that we are talking about here? The 45,000 we bought in 2017 cannot be able to check now the network upgrades that we have done. Now we have moved now to 4, even 5G. And that one is still on 3G and 2G. Marjan ningĩ nĩ endirwo gũtarĩria gĩtũmi gĩa thirĩ mũnene wa IEBC arĩ ciringi birioni 2.8 gũkorwo arĩ cia kũrĩha mathirĩ ma mawakiri na kana matikoragwo na timu yao ya mawakiri arĩa mangĩhũthĩra kũrũgamagĩrĩra macira mao handũ-inĩ ha gũkombora mawakiri kuma nja wa IEBC. Right, all of them, including the directors, are also involved in some cases whereby we are sued and they are the ones who are representing us. But during election, we have numerous cases and 5 of them cannot be able to manage those. So in those circumstances, we normally pre-qualify lawyers who will represent us throughout the country on those election petitions. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.